Mburu wa Kung'u kuuma Kaunti ya Nakuru ni umwe wa endia agu na indo cia mathako. Kuringana na Mburu, biashara ino ni ithiite na mbere na gwitikirika kuri muingi njira njega ya kuonania gukura kwa mathako. Kuma thirikari ya cenjia curriculum riu thika ici andu ni ma embrace mithako riu ni tuikite tari part of the school. Riu koguo o mukiria aciari magioka kugura riu ni moka kugura riu handu muciari handu wa kugurira mwana toy ni around kugurira mwana mubira kana kindu giothe kana indo cingi cia kiruta indo games kama rudo, draft, chess, indo ta icio kana kadi na indo cia swimming. Niona handu wa mwana handu atiria githaka na toys kana video games kabathi agatufire. Customer ciake cikoragwo citiganite athaki oro undu umwe na mashabiki a mathako matiganite. Twendagiria macukuru na matimu muno kwanza hede kuna county games ni mokato kama supply na tukamenderia uniform indo cia mibira indo cia mathako gutiri kindu ta mendagiria handu ha mundu guikara ugathi ukoya remote ugaikara thi ugathi wira no kuna TV ni wega mundu ingiuga mundu akoya agikona kindu kira husu hakiri taru kindu hakiri mwiri ta indo za mibira. Mburu ti muthaki no ariagira mathako-ini na nikio tuete mweke uyu kumutambura. Mathako ni matuikite gitegero kia mbeca kuri ahuri biashara na ni njira njega bururi-ini urakura ki mathako. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV kuma Kaunti ya Nakuru njitagwo Wang'ombe wa Maina.